tĩri watunukĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩoaga Ngai thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere thĩna wa mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ magerio maingĩ angera ngoro ĩkirĩrĩrie ndĩkĩgerio na igerie tehota gwĩtiria mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo twende hivi tũũragio no Ngai vizuri gutegera ngatho nguake na miromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte okahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rwa iga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rwa iga kĩiga kĩaberũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makinyotokera karuthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekeke mũrũgamia wa kũrĩa wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rwa iga chezea Yesu kidogo ruka kidogo mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rwa iga chezea Yesu hanini na kamwĩtĩo hĩndĩ nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ndũkĩina ũrũgamĩte ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩ waithire muoyo ũyũ ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ndĩrĩgoca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩarao ona riũa rĩgĩthũa ona
tukore tumana Keinera muthamaki Uria unyenda muno Nowe tunderegocaga Niguo ndĩinaga Keinera muthamaki Uria unyenda muno Nowe tunderegocaga Niguo ndĩinaga Keinera muthamaki Uria unyenda muno Nowe tunderegocaga Gũtĩkĩra kwa moko maku na igũrũ ũguo Tuthathaia Ngai tukimwira ni wega tondu akoretwo hamwe na ithuĩ Angĩ tumagarĩte kũndũ ng'endo ndaya Ngai agakorwo atũranĩte hamwe na ithuĩ Angĩ tugakorwo twĩna mĩbango tũmũhoete na nĩ atuĩkĩte wa gũtũhingĩria mwĩre nĩ wega Tumũra kanua gaku tumwĩre nĩ wega na nĩ agĩrĩire Fungua kinywa chako mwambie ni asanti Kĩndũ mũnene tũmwĩkĩire nĩgetha tũkorwo haha ihinda-inĩ rĩrĩ Angĩ notha cia Ngai tũmĩte tũkorwo haha Mwĩra nĩ wega Tũkĩmwĩra nĩ tũkũraha mawĩko maku Tũkĩanĩrĩra tuge ũrĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mwĩra nĩ wega Nĩwĩkĩte magegania mũthamaki mwega Nĩngũraha mawĩko maku Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ũkumagio igũrũ na thĩ Wega waku nĩ ũmakĩtie Ũkagegia ngoro yakwa Na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra Tiga kuga ũrĩ mwega Oya ambararia guoko na igũrũ Maria mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga wĩ Ngai Maria mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Ondutete o kũnene Ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna Na ihuhũkanio ciothe cia thĩ Ndĩkiuge atĩa ndĩ mbere yaku Amũkĩra ngatho ciakwa Tiga nĩ wendo na tha ciaku Nĩ ndiũĩ ingĩtũũraga kũ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga ũrĩ Ngai Marĩa mothe atwĩkĩire Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga ũrĩ Ngai Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga ũrĩ Ngai Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Nĩngũraha mawĩko maku Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ũkumagio igũrũ na thĩ Wendo waku nĩ ũmakĩtie Ũkagegia ngoro yakwa Na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga ũrĩ Ngai Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo narĩ Tiga kuga ũrĩ mwega
ndigatiga kugore Ngai maria mothe unjekeire Baba ndikariganirwo nari nikuga na mawiko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra ũtigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ manene na motugi ũtwĩkĩire Mwathani tũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yahĩtũka na nĩkĩo Ngai tũrũrũnganĩte gũkũ kanitha yaku tũke tũkwambararie na tuge Ngai nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ tuge Ngai nĩ wagĩrĩire bamĩrĩ-inĩ citũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mega ũtwĩkĩire maũndũ marĩa tũkũhoete Ngai no gatwĩkĩra na marĩa Ngai ũtatwĩkĩire no twetereire na nĩ tũĩ Ngai we wĩkaga exceedingly and abundantly of what we praise no ũgũka na nĩ ũgũtwĩkĩra Ngai gĩtwarane na ithuĩ Ngai gĩtũhe hinya waku arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hope Ngai let through this service Jehovah God mainũke Ngai mena hinya mainũke Ngai mena mwĩhoko wa kuona rũciũ Mwathani gĩtwarane na ithuĩ Ngai gĩtũhe riri waku Mwathani tũrute from one level to another tũrute Ngai kuma grace ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ tũrute Ngai kuma favor ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgwetereire Ngai gĩũke Ngai ũtwĩkĩre maũndũ mega gĩũke ũtwambararie na ũke Ngai ũtwĩkĩre maũndũ marĩa tũkũhoya ndarũgama Ngai njarie kiugo gĩaku use me as your vessel Jehovah God speak through me Jehovah God and I make this humble prayer through Jesus Christ our Lord. Mwathani agocwo tuhurire praise and worship makofi tuhurire Ngai makofi hamaritwa njitagwo Alex Wanderi wa Mwangi na ndiragoca Ngai nĩ tondũ woguo twaranĩte na niĩ akahe riri wake na akahe hinya wake nĩkĩo ndugamĩte ũguo ndĩ. I want also to thank the leadership of Sunday School ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Canon, the pastoral team na ithuĩ tũrĩ othe tũkire nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Mwathani amũrathime. In this Sunday nĩ kiumia gĩa Sunday School. Sunday School nĩo mekuhunjagia no ngorwo ndĩ Sunday School no nĩ part ya Sunday School nĩo megũtũtongoragia na nĩo megũtũthomagĩra mathomo. At the end of this service tũkũmũria mũtũsapoti. Kiumia gĩkĩ nĩ kĩa makĩndũ o Palm Sunday nĩ ra celebrate kanitha-inĩ ciothe na kiumia kĩa makĩndũ nĩ the last Sunday kana nĩ kiumia kĩa mbere nĩgetha tũingĩre Easter. Praise be to God. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aingĩraga Jerusalemu. Praise be to God. Na nĩkĩo kiumia kĩrĩa gĩgũtwambĩrĩria the Holy Week or
wiki ĩrĩa theru. Is it correct? Wiki ĩrĩa theru. Wiki ĩrĩa theru, the Holy Week. Praise be to God. No mũthĩ nĩyo wiki ya mũico ya Lent, kana kwĩnyerekia nĩgetha tũthiĩ nginya Easter. Na nĩkĩo tũkire gũkũ tũcangirie kana to celebrate this Palm Sunday. Na this Holy Week nĩ yambĩrĩirio mũthĩ na rũciũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu akariũka. Mwathani agocwo. And this Palm Sunday nĩ hĩndĩ ĩrĩa Monday to Wednesday, hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga cleanse the church na teaching in the temple. Na wakana nĩguo maciaga the last supper na washing the disciples' feet. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa macerehekagĩra supper ya mũico mena disciples na akamathambia magũrũ. Na on Friday nĩguo crucifyagwo kana akambwo mũtĩ igũrũ na agakua. On Saturday nĩ a silent day and waiting. Nĩ Saturday ya kuhorera twetereire. And on Sunday nĩguo Easter Sunday nĩguo ariũkaga akaima kũrĩ arĩa akuo. Na this Palm Sunday nĩ rĩrĩa Jesu aingĩraga Jerusalemu na a donkey na kĩrĩndĩ kĩnene gĩkĩmũinagĩra na gĩkĩaraga thĩ nguo ciao kana makĩndũ nĩgetha the donkey ĩrĩa Jesu arĩ igũrũ wayo ĩgerere hau. Praise be to God. Now, this is seen in the book of Zechariah 9:9. Chapter 9 verses 9. Nĩ ũrathi warathĩtwo nĩ mũnabii akaiga mũthamaki nĩegũka. God had promised to send the Messiah. Na turona hau with verse 9, Zechariah verse 9, chapter 9 verse 9, ĩrĩa raiga onei mũthamaki wanyu nĩaroka kũrĩ inyuĩ. It was prophesied by the prophet Zechariah ati a king is coming, mũthamaki nĩaroka. Na kaiga he is righteous at bringing salvation. Ati nĩ mũthingu na nĩararehe kũhonokania. Aroka na ndũhio atoretie. So the prophet prophesied, kana mũnabii a prophesied akiuga that the king who is coming is righteous at bringing salvation. Ati nĩ mũthingu na ararehe salvation. He comes in humility, not in war horse. Ati aroka enyihĩtie atarĩ mbarathi-inĩ ya bara. And we can see the paradox ati andũ metereire mũthamaki aingĩre ena war horse, no aingĩrire na donkey. No turona andũ aya makĩmũ-celebrate as the king. No, the week that followed makĩmugĩrĩria makiuga abo. So na this prophecy turona nĩroka gũtimia in Luke ĩrĩa twathomerwo Luka. Nĩturona ĩgĩũka gũtimia in the book of Luke, how chapter 19 18 to 34. Nĩturona
the prophecy iria yarathirwo ni munabii uyu igioka gutimia in Luke 19:18-34 riria turona riria Jesu aratumana agatuma arutwo ake mathie mamuohorere danke kana digiri na kwagia mundu ukumoria no wamera mohore maige niwe wamera mohore. So we've seen that the prophecy kana prophecy iria yamekirwo in the book of Zechariah iroka gutimia in the book of Luke. Na ni ndireciragia horo uyu ngona within these many years kana thutha wa miaka mingi kiria kiarathirwo ni giokire kuhituka. So whatever you are trusting God onokorwo giikarite atia gia na hinya ati ni giguka na gitimie. Mwathani agocwo. We've seen that the prophecy iria yamekirwo in the book of Zechariah many years ago iroka negatimia in the book of Luke thutha wa miaka mingi. No korwo ni uragerera mathina maingi kana ni wahoire ihoya na ukiona Ngai tariganirwo ndoka gukwira atiriri miaraho eno ati uria Ngai agupromisire kana uria Ngai akwirire gia na hinya, keep trusting in him ati muthenya umwe kiu ndahoire Ngai no eguka na ni akanihingiria. Mwathani agocwo. We've seen that in verse 30 how niho Jesu instructaga arutwo ake mathie mohore digiri. Also in verse 35-38 niho turona Jesu ahaibete digiri na akeingira Jerusalemu. Arutwo ake marutaga kana andu aria kirindi kiria kiariho kiarutaga nguo ciao na makara the palm trees nigetha digiri ino ihitukire iguru wayo. Praise be to God. And we are seeing that people recognized Jesus as the promised king and savior. Niturona adu acio mamuinagira Hosanna Hosanna, they recognized Jesus as the promised Messiah. So if kuinerere ria Luke 18:18-34 nituona ni atumana digiri noka adu mamu celebrate na also the religious leaders opposed Jesus. Na no tuone how in verse 39 and 40 iraiga some Pharisees tell Jesus to stop his disciples from praising him, but Jesus replied, if they keep quiet, the stones will cry out. And turona the religious leaders makioposi odoyo. Na also in verse 41-44 Jesus wept over Jerusalem. Niturona Ngai arehete the salvation no ado ni maraurega. Praise be to God. Ate hediria aigiraga Jerusalem arehete salvation, peace, and niturona ahaibete digiri. So he is a humble king todo ahaibete digiri. Na niturona indo iria cia tumikire in this passage. Ya mbere ni palm trees or palm branches. Na tene the palm trees cia tumikaga ku welcome the king and conquerors. No haha niturona Jesu
akicelebratewo na makeinia makindu maya, so they recognized him as the king. And these palm trees represent victory and peace, ate uhotani na thayo. Also we can see ni atumirire digiri. Na digiri eminaga a sign of humility kana humbleness. Na Jesus chose a donkey, not a war horse, showing he came as a peaceful savior, not as a political warrior. Ate atomerire digiri nigetha onanie we oka as the prince, as a peaceful savior, not as political warrior. That shows humility and peace. Kedo gia gatatu turona giatumirirwo haha ni andu magabaga Hosanna kana shouting Hosanna, Hosanna, which means save now. A cry for salvation and recognition of Jesus as long-awaited Messiah. Ate nimetagirira uhonokio oyo, so they sang Hosanna, Hosanna. Praise be to God. And I would like to kuga or to urge us. Okoro adwaya nima recognize Jesus as the King. Lu neidwe turatura. And niturona ate Jesus is the King. But do we welcome him truly in our hearts and lives? Ate Jesu ne muthamaki, no nitura welcome goroine shito kana miturire-ine itu. Idwe ta Kristiano no tukoro nitugaga ate Jesus is the King. Hederia toko ina kana hederia toko hoya kana hederia toko ruta testimony. But are we meaning that Jesus is the King? Netwena that urge kana kuga ate Jesus is the King in our lives. Have we welcomed him into our hearts and lives? Nano e reflect yoguo turaigate Jesus is the King muturire-ine wito. Maundu maria tureka no ma reflect ate Jesus is the King in our lives. Hederia turigiceirio ni aria turutithanagia nao wira no maige ate mundu muna ati Jesus is the King in his or her life. Komini ate Jesus is the King in your life. You must surrender your life to him. You must obey him. And you must keep trusting his will over our own desires. Ate kuga Jesu newe muthamaki wa miturire itu kana our hearts. Ate ne kusareda our lives to him. Ne kusareda our work to him. Ne gotweka obedience to his will. Na kurumirira wiru yake over our desires. That's what means that we must say that Jesus is the King in our lives. Ado aige netugaga Jesus is the King na miromo ito no tukamoiga muromo-ine wa ngoro cito. No to fage kedo we involve him handu hanini no kukoge tukeikira kana hediria maundu marathie wega tutigeririkana Ngai no hediria maundu moka magia hinya neguo we recognize Jesus as the King. When you recognize Jesus as the King in your life, are you surrendering your life to Christ?
Are you keeping trusting in him? Kana ni urathie na mbere ukimwomba you obeying his commandments? Niturona andu a Jerusalemu welcome Jesus, shouting Hosanna, Hosanna, which means save us. But later in the week, mashautaga crucify him. Oguo niguo tuhana miturire-ini itu. Nitutra trust Ngai in all that we are doing. Kana trust God in a certain period, kana in a certain time. Hediria maundu marathio wega. No maundu mambia guthie oru tukaiga Ngai ndari na hamwe na ithwe. Are you like these people of Jerusalem? Makikungwira Jesus entering in Jerusalem ati Hosanna, Hosanna, save us. Na no mainire ringi ati crucify him kana mwambei. Rekei tuthie na mbere gitrustaga Ngai maundu-ini maitu mothe. Rekei tumwihokere maica maitu, na kumwihokera maica maitu ni kumwihokera ngoro citu. Reke rearrange all the furnitures iria ci ngoro-ini citu, na maundu ni meguthie wega. Reke Ngai oke atu clean from all that we have hidden in our hearts. Maundu either ni rumena, either ni pride. Rekei twetikire Ngai atuike the king in our lives. Rekei we trust God na tumwite the Jesus is the king in our lives. Rekei tuthie na mbere tugitrustaga Ngai ona maundu mathie marituha, maundu hindi ria marathie wega. Rekei tutrustage Ngai na tukarugamaga ona handu andu mangiurio ati no utrustite Ngai muno magakumention. Ask yourself today or this time, is Jesus truly ruling my life today? Ati Jesu ni aratongoria kana ni ararule muturire wakwa umuthi? Are you trusting God that he is the king in your life? Weyurie, do my choices reflect his lordship? My choices, do my choices reflect his lordship? Na weyurie ringi, have I yielded all areas of my life to him? Either it is time, either it is your money, kana your relationship. Have you yielded all areas of your life to him? Kou nikuo tura recognize Jesus as the king in our lives. Na kiuria kingi, like Jerusalem will not recognize him of our, like Jerusalem, will we recognize the time of our visitation? Like Jerusalem, will we recognize the time of visitation? Iyo turamiona Luke 19:41 to 44. Niturona Jesu akirament over Jerusalem. Despite centuries of prophecies and preparation, their hearts were hardened. Their eyes were bright, and they missed the most significant moment in their history. Like Jerusalem, will we recognize the time of our visitation? O ni mahetukirwo ni mweke ucio tondu ni urona Jesu akirament over
the Jerusalem. Jesu ni aratucerera kana ni aceranagira umuthi. Uria ekaga hindi yo ono umuthi ni ekaga. He visits us through the Spirit. He visits us through His Word. Na bado ni atuvisitaga through the circumstances that we are passing through life. O macereirwo ni Jesu we mwene. Jesu ndegutucerera umuthi, no ni aceranagira through the Spirit, through His Word, and through the circumstances in our lives. Kiuria kiria ngwenda gukuria umuthi na kiria ngwenda ndiuria umuthi. Will you recognize our own time for visitation? Hihi ni ukumenya time iria Ngai egugucerera? Kana nituthiete tugatuika busy muno ona Ngai agioka gutucerera tutingimenya? He maundu maria mangituhinda from knowing that Jesus has visited us. Kana maundu maria mangituma ona hindi iria Jesu egutucerera tutingimenya. One is familiarity. Ni wamenyerire muno ginya kuhoya uhoyaga the same thing. Pride and unbelief. No korwo Jesu agucereire no we wina mwitio kana nduretikia ati Ngai no agucerere umuthi. Ni mawira maitu maria matuigite busy muno, ona Ngai agitucerera tutingi recognize His visitation. Rekei tuthie na mbere and recognize Jesus as the King, na tumenyage uria acereire andu a Jerusalemu no muthi no atucerere. Praise be to God. Rekei tuthie na mbere tugithomaga kiugo giake, and through reading His Word no tumenye kana tugie na kamweke ga kumenya Jesu ni atucereire. Rekei tuthie na mbere tukihoyaga na being watchful. Mahoya no matume tumenye Ngai ni atucereire na tuikare being watchful. Let us live a life of humility and obedience. Rekei tuthie na mbere tugitikagia na tukirumagirira His commandments, na time yake ya visitation ya kinya no tukamenya. Mwathani agoshwa. As He will be crucified on Friday, na turehere uhonokio, atuheire mwana wake wa mumwe nigetha atukure wihia-ini. Let us through this week tuikare being watchful, prayerful, nigetha ona akiriuka ariuke miturire-ini itu, arehe salvation in our lives, arehe thayo in our lives, na arehe kuhotana miturire-ini itu. Rekei tuthie na mbere tukiricognizaga Jesus as the King, nigetha ona akiriuka maundu maria mothe mangikorwo makuite miturire-ini itu, either ni biashara-ini citu, either ni ciana-ini citu, nigetha akiriuka on Sunday maundu macio mothe maria tungikorwo tugitrust Ngai namo nigetha matuike makuriuka miturire-ini itu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you. Rekei tuhũrĩre Alex mwarimũ wa Sunday Rũhĩ. Rĩu no ciana igũtwaragĩria na nĩ tũkwenda kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kũheana iheo, na tũtaneka ũguo nĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, andũ arĩa mangĩkorwo ngoro ciao irĩ na ngatho na nĩ mekwenda gũka gũcokeria Mwathani ngatho. Rĩu metĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe hamwe nao. Gĩcunjĩ gĩa 10 ngatho ũkai nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Mutugi wa Isiraeli rorenga yuri tuatago nyondo wa guoko gwaku niĩ nyonete wega ngĩona itĩka gũkumbia na gũkũgoca Ngai mũnene na mutugi wa Isiraeli rorenga yuri tuatago nyondo wa guoko gwaku niĩ nyonete wega Kumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai inainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo ikanagĩria nduma-inĩ Yoka kundere otheri Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai inainagio nĩ maũndũ kana kaguo. O rĩngĩ Ngai nĩtuoka mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Jehova tukirehe ngatho citũ nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Nĩtũinaga na tũkauga ĩgithĩ Ngai nĩ ũiguaga, ĩgithĩ Ngai nĩ wonaga, ĩgithĩ Ngai rĩrĩa tũkũrĩragĩra Mwathani nĩ ũkoragwo ũgĩtũigua Ngai. Na nĩkĩo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ andũ aku nĩ moka rĩngĩ na ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire Jehova. Rĩrĩa marakoretwo makĩgerera moritũ Mwathani, marakwĩhoka, maragwĩta na ũramaigua Jehova. Amwe maroka nĩ ũndũ wa ngatho, nĩ maũndũ marĩa ũmekĩire ta bamĩrĩ Jehova. Ũga-cause restoration nĩ ũndũ wa kũmahonia Ngai. Healing physically, spiritually and even emotionally, my Father, my God. We gather this morning in this altar, my Father, with hearts filled with thanksgiving, my God, as we reflect on your doings upon our lives, my Father, my God. Thank you because of the songs of deliverance that you have given your people this afternoon, my God. We thank you because of your healing power, my Father, my God. Thank you because of the time they called you and you provided, Abba Father. We'll never take it for granted, Lord. That is why we have come back to say thank you, oh Lord. Thank you for good health, my Father, my God. Some, oh Lord, are back to say thank you because you healed them, my Father. This morning, receive, oh Lord, all this thanksgiving, Abba Father. And may it be a source of joy in their lives, King of good. May it be a source of victory even as they continue, Lord, to trust you, my Father, my God, for many other things, Abba Father. And now we pray, Jehovah, Lord, that you may continue to shower your blessing upon their lives. And Lord, we also want to thank you because of those that are bringing the 10%, oh Lord. Umebariki mashamba yao Bwana, umebariki kazi ya mikono yao Jehova, na wamekuletea zawadi hizi Baba. How we pray in the name that is above every other name, that you may continue to bless them, oh Lord. Let the nation call them blessed, my Father, my God. Zidi kuwatenda mema kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana. Tunakuabudu na tunakupa sifa. How we pray, Jehovah Lord, that even as they go out this week, Jehovah Lord, in their different places of work, my Father, that, oh Lord of mercy, you will meet them at their point of need, King of glory.
ke matikanathie macoke ũrĩa mokĩte maumire nyũmba Ngai. Rathima wĩra wa moko mao, rathima ciana ciao Mwathani, rathima ũtungata wao Ngai. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Na iguru ithuothe ugoci na riri nĩ ciaku ugoci na riri nĩ ciaku we mwagũri nĩ ugoci ona riri nĩ ciaku we ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Osana we mũrũ wa ciaku mũkũrĩ we ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Osana nĩwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ ũgũka wĩ mũrathime na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũgoci ona rĩrĩ nĩ ciaku mũkũrĩ nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Osana Oasiona riri nĩ ciaku mũkũrĩ nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Osana araika mbũtũ nene nĩ maragũkumia makĩinĩra Oasiona riri nĩ ciaku mũkũrĩ ciana Osana Oasiona riri nĩ ciaku mũkũrĩ nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Osana. Ikarai thĩ gĩthae babati. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Praise God. Tũgeithanie guoko nĩ ũranyona rĩu mũthĩ nĩ mũthenya wa Palm Sunday na tene yagĩaga mũrĩo twagucokeria ngatho we Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũrĩa twendete. Nĩkĩo gĩatũmire Mwathani Yesu Kristo ere arutwo rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai kũmagiria. Rĩu Mwathani tondũ nĩtũmarehete thĩinĩ wa nyũmba yaku atũhe hinya wa kũmatungatĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona magĩtũtungata na gũtũtongoria thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ tondũ wa wĩra wao. Gĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani waheo citerie no cirathime na arĩa othe mona cia kũruta ũrathime wĩra wa moko mao arĩa mauma na wendo wa gũtano matinona Ngai nĩndĩgĩre kũmaririkana nĩgetha matikanamenyerwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya tũcokia ngatho. Rekei tũikare thĩ hanini rekei tũhũrĩre andũ a Sunday school rũhĩ mahũrĩre irũhĩ. Thengiũ mũno Joy kinyĩra hau wona mamu wanyu na baba wanyu harĩa maikaire rĩu marakwĩra ũkinyĩre oro hau. Thank you so much Joseph kinyĩra oro hau oro nawe ndirona mamu wanyu gũkũ no nĩ njũĩ o harĩa ũrĩ no arakuona. Thank you mũno. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe maũndũ marĩa twĩnamo ti maingĩ ndikwenda gũcokera marĩa makoretwo marĩ ho no nĩ ngwenda kũmũririkania nĩ tũgakorwo na gĩthomo muthenya wa kana nĩ tũgakorwo na gĩthomo muthenya wa kana. Gĩthomo kĩu gĩkoragwo tũkĩririkana na tũgĩkũngũĩra Mwathani Jesũ akĩrĩa gĩathĩ gĩake kĩa mũico hamwe na arutwo ake na ũtukũ ũcio noguo akunyanagĩrwo
nigetha ambwo oro utuku ucio gutanakea tugakorwo na service ikambiriria thaa 11:30 cia hwaini. Muthenya wa Friday ni tugakorwo na njira ya mutharaba, ni tugakorwo na ibada tugithie njira ya mutharaba na ikambiriria thaa 3 nginya thaa 3:30 nginya thaa 5. Muthenya wa kiumia ni tugakorwo na service ya giathi kia iriukiro tugikungwira uhotani wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Macio nomo maria ngwendaga kumuririkania, macio mangi no maria tukoretwo tugitangatha na ndikwenda kumunogia namo. Ngwataniro citu cia matura igukorwo ihana ta uu. Ephesus ni magacemania guku kanitha-ini tha muthenya wa Tuesday. Bethlehem, andu a Bethlehem tutigacemania guku kanitha-ini. Ni mui Bethlehem ni umwe witu ni akwiriirwo ugwitwo Muthoni, na tondu ni kuri na mibango ya mathiko igukorwo igithie na mbere haria Cascade, so andu a Bethlehem tutigoka guku tugathie kunyitanira na Muthoni thiini wa macakaya haria a Cascade Premier nigetha tucakae hamwe nake. Jerusalem tugacemania guku kanitha-ini muthenya wa Thursday. Bethany tugathie kwa Judea tugathie gwa Githae, and then andu a Bethany tugathie kwa Dr. Catherine Munyendo, and then andu a Galili tugacemania guku kanitha-ini, na andu a Bethsaida tugathie okuria tuthiaga kwa mwari wa ithe witu Grace wa Waithaka. Andu aria megukorwo itura riria rigukorwo riri mwanya-ini wa kuhoya kiumia giki ni andu a Jerusalem, na tutanarikiriria ni mekunengerwo tawa ucio. Andu a Jerusalem mukaucokia muthenya wa Thursday tondu niguo tukahikinyia matuko 40 na niho magathirira. Koguo muthenya wa Thursday hwaini tuoka service niguo andu a Jerusalem mugatucokeria tawa. Uria twaheanire na uria tuokire muthenya wa kiumia ni toguo murona hau thiini wa screen cianyu, na Ngai amurathime ni tondu wa uheani wanyu. Over and above maundu macio ndatangatha, ni ngwenda kumuririkania na ni ngwenda kumumenyithia ati mwari wa ithe witu Beth wa Njogoo nowe mutumia uria uratigarite wa Bidani Njoroge kana Njogoo ni arahurukire anyitekire muthenya wa Thursday riria kwari na jamu nene muno, makigeria ku navigate nigetha moime haria murimo mamurehe na mamuguthukie haha avenue, no atanakinya mageria ku navigate gukirema. Riria mahotire kuona gacira monire makiingira na Idu nigetha atangikirwo, no agikinya na Idu makirwo ni ahurukitio ni mwathani. Tukamuhurukia keri ka mweri 22, tukamuhurukia keri ka mweri 22. Mahoya na macemanio ya mathiko irathie na mbere kuria gwake aikaraga kuria Njogoo o muthenya thaa 11:30 cia hwaini. No ithuothe ta kanitha ni tugathie kuo mweri 20 Sunday, ni tugathie kuo nigetha ta kanitha tunyitanire hamwe nake, tondu umuthi ni turi na mukristiano ungi nake okwiriirwo turacoka guku nigetha tunyitanire hamwe nake. Tuthie na mbere kuhoya ni undu wa mwari wa ithe witu Beth, tuthie na mbere kuhoya ni undu wa Susan na the other members of the family nigetha Ngai athie na mbere kumahoreria na kumomiriria. Ucio ungi ni ngwenda kumwira toguo ndoiga muiritu ugwitwo Felicitas Muthoni. Felicitas Muthoni ni wa itura ria Bethlehem, we hamwe na mutumia ugwitwo Mary wa Muikia na mutungatiri Muikia ni matigitwo. Mary Muthoni atigitwo ni baba wao, Mary na mutungatiri Muikia matigitwo ni their father in law.
muthuri ucio ahurukire muthenya wa Wednesday niguo ahurukire utuku na nigukoretwo kuri na micemanio iria ikambiriria muthenya wa rucio haha Cascade Premier o muthenya thinacara cia hwaini no umuthi ithuothe ta kanitha ni tugucoka guku thaa 10 nigetha tuhoe hamwe na family iyo na ni ndimwiraga na nie ni njokagira kaingi uria utangienda gwikwo nawe ndugekane na uria ungienda gwikwo nawe wike atia wike na tondu kena kuigo wa nyina riu ni wega kumenya ati umuthi ni family icio rucio tutiui no na uria ungienda andu moke marugame hamwe nawe onawe gia na mutugo wa kurugamaga hamwe na andu aria angi nitugucokia ngatho ni tondu wa andu aria twanyitanire hamwe na mwari wa ithe witu Esther muthenya wa Wednesday tukihurukia baba wao okuria Kamacharia ni akenire na ni acoketie ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe nake koguo umuthi thaa 10 rekei tuke gikuyu kioigire maitho ni mekaga atia ritho ni rikaga atia nirimenagirwo uka korwo na aria angi nigetha riria tukagea na thina tondu na tutiko kihoyo gakigia thina onawe Ngai ni agatuma iraika aguka kurugama hamwe nawe koguo tuhoere family icio mathiko ma baba wa muthoni ni ma gatatu ka mweri 23 gatatu ka mweri 23 kiumia giki kingi giothe ni kiuru tondu ni gia thiguku na ithuĩ ta atungatĩri muthenya wa Thursday tutire kuo ithuothe tondu niguo tuthiaga kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata koguo twakeria hau twathie Friday tutingithikana tondu wa service Saturday tutingithikana tondu uria we kaburi-inĩ no umwe then Jumatatu ni Easter Monday riu mathiko macio mothe mathiĩte na hau nigetha tuhote kurugama hamwe na family icio koguo tuhoere family icio nigetha Ngai athie na mbere kumahoreria na kumomĩrĩria undu ucio ungi ni ngwenda muhoere ndarikia service ino ndorete Limuru tondu kuma umuthi nginya muthenya wa Thursday hwaini mubishofu wa Diocese ya Mount Kenya South ajuritie thie njikaranie thi na aria maramurwo nigetha matuike atungatiri ngukorwo ndina andu 45 aria ngukorwo ngitwara karugendo nigetha makamurwo muthenya wa Thursday na muthenya wa Monday koguo kiumia giki giothe ndire kuo na ndire wabici koguo mungejaga na munjage maundu-ini maria megukorwo mari kuo kuu ni kuo ngukorwo ndi ngarikia muthenya wa Wednesday hwaini njuke muthenya wa Thursday ndoke nigetha thiini makiamurwo uria wa matwara retreat niwe ohunjagia makiamurwo riu ndoke muthenya wa Thursday hunjie ordination service njuke ndimuthambie maguru hwaini na ndimuhege thi then Friday tuka tugie service Saturday dide Saturday njoke orokuo nigetha ndikiririe nao njoke hwaini Sunday njuke ndimuhege thi kia Easter then Monday ndoke nigetha hunjie thiini wa the priesting service na kumake canons iria gakorwo niyo service yakwa ya mwisho u ni mwaka wakwa wa gatatu Bishop wa Juragia jikioro uguo and so I require your prayers tibera muhuthu ni wira muritu tondu andu acio uria makoimira thiini wa utungata ugakorwo ki reflect nie tondu ni ndamatwarire retreat koguo muhoere na murugame hamwe nanie nigetha ngakihota kuruta wira ucio ndongoretio ni mwathani Ngai amurathime na mwike wega ni ngwenda gwita andu a Judea na Ephesus nigetha tunengere na andu a Jerusalem nigetha tumunengere tawa na nigetha tuhoe turikie tuinoke andu a Ephesus na Judea oya itawa andu a Bethlehem andu a Jerusalem ukai nigetha muoe tawa andu a Jerusalem ni inyuĩ mwe mwanya-ini ukai nigetha muoe tawa na korwo matikire kuo hatirĩ rinda wi haha wao okay arizie ho good arizie kiriho andu a Judea na Ephesus oya itawa nigetha munengere andu a Jerusalem tawa ucio mukanjokeria muthenya wa Thursday
hindi ya service ya guthambia andu maguru mahurirai andu a Efeso ruhini guturugamirira na inyuĩ rĩu andũ a Jerusalem twĩ moko-inĩ manyu kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na thĩ yothe tũgĩkũngũĩra kũingĩra gwaku Jerusalem na njĩra ya wĩnyihia ona ũrĩ mũthamaki. Wega Mwathani nĩ tondũ wa ciũria iria wathiĩ ũgĩtũragia, na kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ kĩeha kĩrĩa warĩ nakĩo, na ũkĩĩra andũ a itũũra rĩa Jerusalem nĩ magire kũmenya ihinda rĩrĩa wamacereire. Ĩtĩkĩra Mwathani tũkorwo twĩiguĩte nĩgetha rĩrĩa ũgũka gũtũcerera tũtikanage kũmenya nĩ ũtũcereire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera. Tũteithie gũikara twĩiguĩte nĩgetha tũmenye rĩrĩa ũgũtũcerera. Ũhoro wa wĩnyihia na wĩheani ũrĩa warĩ na mũrũguo, onaguo noguo twahoya nĩgetha ona ithuĩ twĩnyihie na hĩndĩ ciothe twĩheanage nĩ ũndũ wa ũtungata waku, ithuĩ hamwe na indo citũ na maũndũ marĩa ũtũhete. Gĩtĩkĩre rĩu Ithe witũ wa igũrũ kiumia gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kiumia kĩritũ mũno, mũthenya wa rũciũ ũkĩingĩra na ũgĩcoka Jerusalem, na ũgĩkora andũ matuĩte Jerusalemu thoko, na ũkĩrakario nĩ gĩko kĩu na ũkĩmahũra. Mũthenya wa Tuesday ũgĩthiĩ hamwe na arutwo aku na ũgĩcemania na mũkũyũ ũrĩa ũtarĩ na maciaro na ũkĩũruma na mũkũyũ ũcio ũkĩũma. Mũthenya wa gatatũ ũgĩikara thĩ na andũ magĩgũthikĩrĩria ũkĩrutana na ũkĩmaririkania ũhoro wa gũikara meiguĩte, na ũkĩĩra Jerusalem atĩ o ta ũrĩa Korazin yahũrirwo na ĩkĩninangwo nĩ ũndũ wa gũikara ĩteiguĩte, onayo noguo mageka. Mũthenya wa kana tũgĩũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe ũgĩtũmana nĩgetha ũkaharĩrĩrio harĩa ũkũrĩanĩra gĩathĩ kĩa mũthia na arutwo, ũkĩmera maharĩrĩrie harĩa ũkũrĩanĩra gĩathĩ nao, ũgĩikara thĩ metha-inĩ na ũkiuga ũmwe gatagatĩ-inĩ kao nĩ arĩ gũkunyanĩra, ũgĩcoka ũkĩmathambia magũrũ ũrĩ njĩra ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia. Na ũtukũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ, Judas akĩiyũrwo nĩ ũrĩa mũũru na akiumagara na agĩcoka na mbũtũ ya thigari na ũkĩnyitwo, na kumanagia na hau Mwathani ũgĩkorwo rwĩ rũgendo rũritũ mũno. Twaneana moko-inĩ maku na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũteithia gũthiũrũrũka na gũthiĩ nawe thĩinĩ wa rũgendo rũrũ ũgũthiĩ. Na ona mũthenya wa Jumaa rĩrĩa wahũrirwo na mũico-inĩ thaa 9 ũkĩambwo mũtharaba-inĩ na ũkĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩritũ mũno, ũkĩũria Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ, na ũgĩcoka ũgĩtuĩkana na ũkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ũkiuga mothe nĩ mathira. Rũrũ nĩruo rũgendo rũrĩa tũkwenda gũtwarana hamwe nawe, ũtũteithie Ithe witũ wa igũrũ oro mũthenya gũkorwo tũrĩ thabarĩ-inĩ yaku. Na tũgĩgoka ha mũthenya wa kiumia gũkũngũĩra iriũkĩro rĩaku, na tũkiuga atĩ wĩ muoyo na nĩ ũhotanĩte, Mwathani no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Kũrĩ mĩhang'o ĩrĩa yothe tũgũkorwo tũrĩ nayo kiumia-inĩ gĩkĩ,
thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, kũrĩa guothe tũkũbatarania igũrũ rĩgiĩ mawĩra na motungata macio. Mwathani twaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũtungatĩre ũgĩtungatĩra bamĩrĩ ya Mũthoni, ũgĩtungatĩra bamĩrĩ ya mwarĩ wa ithe witũ Beth, ũkĩmahoreria na ũkĩmomĩrĩria. Ona ithuĩ ũkĩreka twĩrute na mĩtũrĩre ya ndungata ici irũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, na igakinyia mbara ciao gĩturi na makamenyerera wĩtĩkio. Gĩtĩkĩre rĩu gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũgĩcoka thaa 10 nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na bamĩrĩ ya Mũthoni. Tũrathime na ũtuĩke wega, ũtũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani, na ũtware na ũtugi waku mwega, nĩgetha mawĩra marĩa tũkwambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũkamarĩkia twĩ thĩinĩ waku. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na ithuĩ na kĩrogĩa hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen, amen. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ atũire gũkũ thĩ, na ũretaga mwana rũrũ-inĩ rwake, ngerira korwo na niĩ ndarĩ ho, ngakena korwo nĩanjigĩrĩire guoko hĩndĩ ĩrĩa cereraga gũkũ thĩ, kana nyone kiugo gĩake kĩrĩa oigaga, reke twana tũtũ tũke gwakwa. Kuoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamwona kũu gwake igũrũ. Kũndũ kũu athire gũthondekera arĩa othe makurĩtwo nĩwe, twana tuothe twendete tũgacemania, tondũ nĩ watua ũthamaki ũcio. Arĩa othe matũũraga menduma-inĩ matarĩ wendo wa Ngai, ndenda nao mamenye nĩ metereirwo, nake Jesũ ekũmera ũkai. Wenda mũno ihinda rĩu rĩkinye, tondũ nĩ rĩa gĩkeno kĩnene, ciana ciake ciothe cia mabũrũri-inĩ ikarũgarũga